Kia ukunyihinyiria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, Ngai aratuĩka wa gũkĩona nĩguo. Ngai aratuĩka wa gũkũhereria mĩhĩnga yothe tuĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũtuĩke wa kũgĩa mwana thĩinĩ wa wĩra waku. Ũtuĩke wa kũgĩa mwana thĩinĩ wa mũciĩ waku ũgatuĩka wa kũrũgama. Koguo nawe kĩrĩa werĩra Ngai rĩ, tatuĩka wa kũmũhingĩria mũthikĩrĩria mwega. Wanjikũ witũ, no tũikare haha reke ndĩmwĩre, no tũikare haha mĩciĩ ya kĩndũ nĩ maũndũ maingĩ. Kiugo kĩa Ngai nakĩo gĩcama. Koguo twahota gũikara haha tũkĩaragia no twarie mũno makĩria mũthikĩrĩria mwega tondũ nĩ tũmwendete. Reke tuge nĩ thengio na nĩ thengio mũno. Koguo Wanjikũ witũ nĩ ũrona mathaa nĩ maratũteng'eria. Na tondũ mathaa nĩ maratũteng'eria, mũthikĩrĩria mwega kinya mũthenya ũcio ũngĩ rĩ, Ngai wa muoyo ndatuĩke wa gũkũrathima. Wanjikũ reke nyambe ndirikane mũtongoria. Niĩ thiĩte kũrora mũrata wakwa ũrakometi mwana thibitarĩ harĩa Mama Lucy. Na rĩrĩa ndĩraingĩrire kũu ti ũrĩa kũrahanaga, nĩ ndĩronire kwĩna change. No ndathikĩrĩria rĩ, hena MCA Chris Itumishi. Ndĩraigua nĩ arehete changes nyingĩ mũno. Mũno na ithe yathiĩte kuo ndĩrakorwo kwĩna change. Koguo nduka ya bũrũri ndũkĩrathimwo mũno nĩ Ngai no arathiĩ na mbere na gwĩkĩra hinya nĩgetha ũthiĩ na mbere gwaka society. Na nĩgetha rĩrĩa twathiĩ thibitarĩ tũkaigua na ithuĩ harĩa twathiĩ twĩ handũ hagĩrĩiru. Koguo mũtungatĩri mwega, thank you ũrorathimwo nĩ Ngai. Kanyambe ndirikane hena mũrata wakwa wĩtagwo Martin atumaga nguo. Wendaga thuti gathaka ka mũthuri kana ga kĩmwana kĩrĩa gĩaku. Ũkarũga agekĩra gathuti gathaka takora Martin atumaga harĩa rori-inĩ. O hau ũkĩũraga kona hau barabara gakona hau rori-inĩ mũrango-inĩ wa rori-inĩ opposite. No kini mwena ũyũ ũngĩ hena ngĩti ya nyũmba 10. Ũrorete ũguo direct nĩ ũkuona Martin atumaga wĩra atumaga nguo tũthuti twega twa arũme. Ndiĩ ndona gĩaka cia atumia. No wega o mũndũ na kĩheo gĩake. Koguo mũthuri ũcio nĩ arutaga wĩra mwega wa gwĩka atĩa, wa gũtumĩra andũ tũthuti. Hena mũthuri wĩtagwo Buda nake nĩ mũrata wakwa, onake nĩ anyitĩrĩrĩte hanene. Mũthuri ũcio etagwo Kariũki nĩ arutaga wĩra mwega wa kũnyitĩrĩra andũ. Kariũki rĩ, kuma ndoka Kayole nake nĩ okire akĩnyonia atĩrĩrĩ, ũngĩikara ona andũ rĩ, ta makanua gũikara wega. Ũngĩnyitĩrĩra ũngĩũka ũikare na mũndũ na nĩkĩo ndĩrakwĩra mũthenya ũmũthĩ ũngĩrega gũikarania na andũ, tondũ niĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ndĩronire ndũngĩhota gũikara wĩ wiki. Kariũki kuma ndoka nĩ anyitĩrĩrĩte hanene. Kinya ona nĩ iyo twacemania ndamwĩrire mũthuri mũrata mwega, ũrorathimwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra. Koguo nĩ ndakena. Hena mũndũ ũkwenda kũgeithia ndĩmwĩrire ngĩanjĩrĩria harĩa, hena someone special. Hena mũndũ nĩreta kũgeithia etagwo Peterson Kenyua nake nĩ mũthuri mũrata mwega. Kenyua rĩ, arĩ o harĩa ũguo Primrose, tageithĩka Kenyua mwega, kawĩra kega rutaga. Mũthuri ũcio nĩ mwega. Kĩndũ kĩega gĩtũ nĩ kĩega. Mũthuri ũcio nĩ arutaga wĩra mwega. Ndikũmwĩra wĩra ũrĩkũ arutaga tondũ kawĩra gaka ti kũgeka ũru, no nĩ arutaga wĩra mwega. Rathimwo mũno Kenyua. Ona ino nyende kũgeithia andũ erĩ atatũ. Wa mbere nyambere na mheshimiwa witũ wa Kayole Central etagwo Mofaya. Mũthuri ũcio nĩ arutĩte wĩra mwega. Mũthuri ũcio nĩ arutĩte. Ona angĩkorwo rĩngĩ andũ no mone ta atarutĩte wĩra, mũthikĩrĩria. Mũthuri ũcio nĩ arutĩte wĩra wa bata. Mheshimiwa geithĩka ũrĩ o harĩa arĩ na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa itemi ũnyitĩrĩire rĩa ciana iria ũnyitĩrĩire, iria ũrĩhagĩra mathukuru. Ngai wa muoyo akũrathime. Ngai wa muoyo akwambararie na akuongerere kĩndũ na kĩngĩ. Nĩ ũkorwo nĩ ũrutĩte wĩra mwega mheshimiwa witũ na nĩ tũkwendete mũno. Nĩ wa kerĩ nĩ kwenda kũgeithia customer ciakwa cirĩ o harĩa irĩ, iria ciũkaga na no ciendete mũno. Wanjikũ ndiũ nĩ kĩngĩ mũno nĩ ndĩciendete mũno. Na nĩ wega mũndũ ũrĩa wakũnyitĩrĩra mũririkanage. Nyagareke magaithĩka marĩ o harĩa marĩ na Ngai wa muoyo amarathime. Ngeithie baba witũ mũnjiari arĩ o kũrĩa Nyĩrĩ mũkũrwe-inĩ. Onawe baba nĩ ndakũgeithia mũno
muthuri wetagwo Johnson Muthua Njogo ngumo muno ta ndegwa ndu nikio wetagwo kairitu ka Muthua nikio wetagwo kairitu ka Muthua ndarigitwo kairithua kana ni baba wetagwo Muthua riu nake ndamugeithia ari okuria gwitu Nyeri ndamugeithia mukire ngeithia ciakwa muno nawe muthikiririo nawe geithike uri ohari uri ona ndiriganagirwo niwe na ndauga geithike muno uri ohari athikiririo the ndamageithia muthenya wa muthi ngimendithia muthenya wa Sunday umuthi mawega na uhotani wa Ngai ni tondu hindi iria Ngai atuhotanira maundu maitu ni magagira na nikio ndamwendithia muthenya wa umuthi uhotani wa Ngai urathimwo ni Ngai muno muthikiriria ni kugeithia mami witu ekuria mwena wa Murang'a Eunice Wanjiru ni kugeithia pastor witu eguku Kayore Pastor Ruth ni kugeithia my sister ekuria Mwiki Anika na Warina Ngai wa murathime na mwike wega wega oya muthikiriria mwega ona nyene kwenda kugeithia mami witu ni ndirekuwa mundu haga mami witu baba anani ndina mami bodi na cia njuke orora thimo ne Ngai ni kujiara na kujiara baida tigana male kujiara de ngire haha thimo tabari ya we menye muthenya wa muthi tukigeithike mami witu na Ngai wa moya kurathima kongerera matuko maingi na nigetho twikewe wa kuthii na mbere na guturera majiko reke tuiguke muthenya wa muthi muthikiriria mwega orora thimo ne Ngai tugetereka muthenya ucio ungi Ngai atukinyaniria no thina mbere na subscribe kuthi na mbere na gutuhe comment nigetha tumenye kana turaruta wega mwega bye bye muthikiriria